Umuthi thiini wa tabarira ya guitherania matura tukumurika itura ria King'ero riria riri thiini wa gicigo kia umbunge gia Kabete thiini wa kaunti ya Kiambu. Kaingi na kaingi riria ritwa King'ero ria gwetwo andu makuruhanagia ritwa riri na maundu ma wikinae maria hihi manahanika thiini wa gicigo giki. No hari bata tuigue kuma kuri tunua twa aikari a itura riri. Kuringana na ng'ano iria ndanaigua cia King'ero kwageire ritwa riu tondu ati andu ni metanagirira na makeng'ea aria angi. He muthuri wari na kinyamu gia kurenga mbao haria githii kia ngo no riu andu tondu matiamenyerete mationete kindu ta kiu mbere yo moiga ni King'ero kia ngo no in actual fact ni ngo arengarengaga riu andu makimenyera kuga ati ni King'ero kia ngo na ni horitwa King'ero reimire. Andu matiakiwe ngo cia turagwo na ithanwa tu umona machini icio makiambia kugita King'ero. Mbere ya ritwa King'ero itura riri ni riari na ritwa ringi ta uria athuria ya maratariria. Gwetagwo Ndurarua ona still hare hena kanitha itagwo St Mark's Ndurarua na cukuru itagwo Ndurarua ire oho no riu andu ritwa King'ero rite cover. Aikari a itura riri ni maiguaga guoya kuga kuria maumite na korono maheo kanya hihi no mende ritwa riri ricenjio. Tari ungiuma haha uthie gitaru iri andu ikaraga King'ero magwitigagira muno tondu makuragia atiriri wikaraga atia kuu na mikora. Koguo hatibata ecenjio kikare uguo tonetwa domina ni uria aheanirwo otene nona ona ngicenjio kiuge riu ukiheo ritwa ringi ri nona andu nimarigagwo ni kuria maragithie. Kuringana na athuri a tene aria twacemania nao muthenya wa umuthi itura-ini ria King'ero, ritwa King'ero riaumanire na muthuri umwe uria wari na mashini ya gwatura mbao na tondu andu matiamenyerete mashini ta icio magikihe ritwa King'ero kumana na gukorwo ati muthuri ucio arutaga wira wa gwatura mbao na ngo. Handu-ini ha Kameme TV kuma King'ero, njitagwo Ngina wa Wandurwa.